Njorua ya mwaka muthiru ihenya-ini ria Tokyo Marathon, Wilson Kipsang ndanakorwo akirikia ihenya riri umuthi thutha wake gutengera kilomita 15 na kwiyeheria. Ithenya-ini riake Njorua ya Chicago Marathon mwaka-ini wa 2015, Dickson Kiptolo Chumba akorwo akiyukia uhotani akihuthira mathaa 2 ndagika 5 na sekondi 30. Ndagika imwe mbere ya Mujapani Yuta Shitara. Mukenya Kipruto arikia ari wa gatatu sekondi 22 thutha wa Shitara. Guku Kipketel akirikia ari wa kana akihuthira mathaa 2 ndagika 6 na sekondi 47. Mwena wa Nyarari bururi wa Ethiopia wakorwo githamaka riria Bilhan Dibaba oirio hotani akihuthira mathaa 2 ndagika 19 na sekondi 51, nake Ruti Aga akirikia ari wa keri akihuthira mathaa 2 ndagika 21 na sekondi 19. Krag kuma bururi wa Amerika atirihiri ari wa gatatu akihuthira muigana wa mathaa 2 ndagika 21 na sekondi 42. Ikereka ria mwaka uyu ria Tokyo Marathon nirio rirakorirwo rikiandikithia atengeri aingi makiria a marathon aria moima atengeri 35,000 a 500. Haduni ha metha ya mathako ya Kameme TV riakwa ni Mugure wa Karuiru.